Akiaria mwena wa Karogoto Ol Kalou hindi ya igongona ria kuheana indo citiganite kuri makiria ma ikundi 20 cia muingi, Gavana Badilisha augite niguo kugacirithia motungata ruhonge-ini rwa ugima mwega wa mwiri, aruti wira 67 nio makwandikwo wira na macoke matumwo thibitari-ini citiganite wodi-ini ciothe 25 cia Nyandarua. Atiga ndacaina marua makuga twandikirwo nurses 67 nigetha andu a County Public Service Board matwandikire nathi, matwandikira nathi tunafungua maternity hapa tondu kiria kigiritie tuhingure maternity ino no nathi no ndagitari uria ndiramureheire hau ene yagirwo korwo ina nurse mutongoria uria wi hau ni clinical officer. Augite muoroto wake ni gutigirira muingi wa Nyandarua ni watungatirwo na njira igwete, akiongerera ati ni akoretwo na ihinda iritu kurunga mahitia maria mekirwo ni thirikari ya keri ya kaunti ya Nyandarua. Kwe nyamu ciendagwo ni andu matari kirathimo iria ndirarurumirie haria Mudi iramaruta ta nduthi maranyita mae na ona goko Karugutu ni tugutigira gutie na thina ucio mumenye ati thina urokire ni tondu wa bobo andura mekirire iyo twamikorire hau iyo tukoretwo tukumithondeka. Mathina ma maĩ barabara na iharo ni gatagati ka mamwe muingi wendekithitie matangikirwo na ihenya, kuona demu ya Mudi iria muingi wa matura matiganite ma wodi ya Kalou uhuthagira ni irikitie gukunikwo ni mahuti. Renge kuhoya Your Excellency, nie no nyende uhe itinga wiki imwe netha ngirite kiharo kia Karugutu, kiharo kia Mudi na kiharo kia Mawingu tondu anake aya mationaga gwa guthaka na maria mangi tondu ni tauni iraikarwo na riri gutire mundu ungeikara tauni acoke atuike nda gukorwo na giko kondu kuu ri gavana witu ri ungitwandikira mundu umwe wa kuhata kiara kiu agatwara handu agacinari ire ti wega. Na thaa ici turaigua propaganda cirahurwo ati mugunda ucio wa Mudi urenda kwendio, na riu ni tukuhoya kiarie Badilisha uke ututhondekere demu iyo tuike ya guteithia to hau niho tutwaraga ng'ombe ici. Kahinda-ini kau Gavana Badilisha ni athingatite muingi guthuthuragia atongoria wega mbere ya mamakindĩrĩte iturwa-ini citiganite, kuria naguo muingi uria ugunikite na uteithio wa indo ta itĩ na hema utariirie uguni wacio na oho guthingata aria matari ikundi-ini guthondeka ikundi niguo makagunĩka na njĩra hũthũ. Andu ni matige gutuira ati tondu tumite munyeki na ni turamenyire gutire mundu wanakuo ngitute itanjira atiriri atumia tainjira atiriri tigano na ngari iri mundu agikue atwarithagie endo nginya giti kiria gavana ikaragira ndiakorire. Tukenete muno ni undu wa guteithio ni Badilisha na county government ya Nyandarua na mwecimu agitau uguo ithuĩ nĩ tũrĩ akenu na nginya itura ritu nĩ tũgũkorwo tũkeneire itĩ ici muno na hama ici tondu nĩ igũtũteithia nginyagia ona sherehe ciĩngĩ ona tũngĩkorwo nĩ graduation kana maũhiki. Rĩrĩ tũteithagia twacemania kwĩ mbura tũtiriuragĩrwo tondu nĩyo tũrĩgitagĩra nayo. Nĩtũcokeirie kaunti ngatho nĩ tondu wa gũtũririkana, nĩtũrĩkomborithagia ĩgatũhe umithio atumia tũgateithĩka. Twacokia ngatho na twauga kaunti ĩrathimwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.